Gĩtaro-inĩ kĩrĩa kwĩrĩkanĩte kũrĩ na ngayũkano cia atongoria iria ikoretwo igĩtebebia matua ma rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ kĩharo-inĩ kĩa ũteti, no kwĩrĩgĩrĩirwo kũrutwo kĩhonia kĩa mĩatũka ĩrĩa yahũranĩtie ateti na gũtũma amwe ona mage kuona na ikuhĩ. Kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope International mwena wa Kasarani nĩ kũmũteti Maina Njenga umukanĩte igũrũ rĩgiĩ kĩgomano kĩa atongoria a Mount Kenya kĩrĩa kĩarĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ Nyĩrĩ, ndereti nene ĩrĩ gũcirĩra ciĩgiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma. Uhuru nĩ araritaire. Nĩ arekirie atĩa? Nĩ araritaire. Na Uhuru arĩkia kũritaya rĩ, gũtikwenda Uhuru ũngĩ ũrabanga wĩra? Gũtikwendekana? Tũkwenda. No nginya kwendekane. Yes. Arĩa meho nĩ sawa. Na no mũhaka mũndũ agerie harĩa hothe arahota nigetha maũndũ magĩrĩre. Niĩ njugĩte nĩ ndenda gũkorwo ndĩ chairman wa Mount Kenya Region nigetha ndarĩkia na Mount Kenya rĩu thiĩ bũrũri wothe. Kana tiguo? Tondũ mũndũ nĩ kũgeria ageragia. Kaĩ arĩa marũgaga marĩa githĩ mũtwarũme ta ithuĩ. Nĩkĩ imarĩtwo tũtarĩ nakĩo. Nĩtikĩo ndakwĩra ũgũthiĩ na mbere na mahoya. Orĩtie atongoria a gĩtarũ gĩkĩ maheane itĩo na matungatĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire hatarĩ ciĩgwatio. Tuthiĩ tuoe bũrũri ũyũ na tuoe mũno makĩria, na haha hatirĩ ũhoro wa siasa cia opposition kana Kenya Kwanza. Tũrari ũhoro wa unity of the mountain, unity of the Republic of Kenya na ũhoro wa andũ kũheana gĩtĩo. Nĩokĩrĩire atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra matua ma kũnyitithania kĩrĩma na kũrurumũra ndereti cia gũcokereria gwa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩamũ gĩkĩ mũgarũ na ũrĩa kũrĩ. Na rĩrĩa mũraigua tũkĩhũrwo mbara rĩ, gũtirĩ mbara tũkoragwo nayo ithuĩ. Ithuĩ nĩ twahonokire, tũrĩ sawa, na tũrathiĩ matu-inĩ. Na ũngĩgathiĩ matu-inĩ ũkore ndirĩ kuo, ũkamenya kũu ti matui? Nĩguo andũ aitũ, ũkamenya kũu ti kĩ? Na maguta maya marĩa waitĩrĩirie Daudi, caitĩrĩria kĩongo gĩkĩ gĩake, atũre etĩkĩrĩkĩte na atũre agacĩrĩte. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.